ukadathima mĩgũnda itũ ĩni nĩkĩo twoiga wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe wĩtĩke ũtũhete bũrũri mwega ũkahonio na mĩrĩ itũ ĩni nĩkĩo twoiga wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe wĩkĩte Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũragocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũragocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire ĩtwanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai ĩtwanĩrĩre mũgambo atĩ nĩwe Ngai marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene ĩtwanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai ĩtwanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai ĩtũgwĩtaga twĩthĩ na mĩore matu-inĩ na nĩo tũiguaga tũgwĩtaga twĩthĩ na mĩore matu-inĩ na nĩo tũiguaga ĩtũgwĩtaga twĩthĩ na mĩore matu-inĩ na nĩo tũiguaga tũgwĩtaga twĩthĩ na mĩore matu-inĩ na nĩo tũiguaga ĩtwanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai ĩtwanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai Mwathani agocwo nĩtũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũkoma nĩguo tũhana rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie twĩnyihie magũrũ-inĩ maku Mwathani mũtugi tũkĩhoka Ngai mwega tũkĩhoya atĩ nĩũkorwo hamwe na ithuĩ tũkĩambĩrĩria gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ngoro citũ na meciria maitũ twacirekeria na kũrĩ we nĩgetha Ngai tũtungatĩre kuona kwagĩrĩire na tume haha Mwathani tũtũnganĩte nawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twacokia ngatho amen mabuku maitũ ma mahoya karatathi kau ka mbere Mwathani aroikara na inyuĩ andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩirio nĩ roho wake tũkĩrirĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani ningĩ rĩ tũnyitanĩre ha ũhoro wa wega na riri wake ona tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩna ma thĩ yothe rekei tũgĩcanjamũke tũiyũrĩtwo nĩ wendo wake twĩharĩrie gũtũmwo na thayũ wake tũrĩaga ũtonga wa ithe witũ nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa roho tuthiĩ nyũmba ya Ngai wa Jakubu nĩguo agatũrute ũrĩa ekwenda twĩkage nĩgetha tũthiage na njĩra ciake nĩgũkorwo ũrutani wa Mwathani umaga Zayuni na Mwathani aragĩria andũ ũhoro wake arĩ Jerusalemu na gũgakinya atĩrĩ atĩ ona mbere matananjĩtarĩ nĩngamacokeria ũhoro ningĩ o makĩaragia rĩ nĩngakorwo njiguĩte ũrĩa ũmabatiĩ tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa mandũrĩ thĩinĩ witũ no tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na mana tũmwĩhokete Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩegũtũrekera mehia maitũ nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie tũturie ndu kana tũikare thĩ tumbũrĩre Ngai mehia maitũ ithe witũ wa tene na tene ũmbi waku wothe nĩ wĩninaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene no nĩ ũndũ wa mũrũguo Jesũ Kristo nĩ tũhotaga gũthengerera gĩtĩ gĩake ũnene Mwathani nĩ tũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma ngoro citũ nĩ ritũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia Mwathani tũiguĩre ta nĩ twahera na ndũgatũtarĩre mehia maitũ tũiyũrie thayũ na gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengi wa Kristo amen Ngai ũrĩa ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera ningĩ akamwamũkĩra na akariganwo nĩ mehia make mothe kĩĩranĩro kĩa Mwathani nĩ atĩ nĩ atuoheire na arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte na arĩa morĩte nĩ monekete naguo wega na ũtugi wake igũtũrĩmanĩire na inyuĩ
matuko mothe ma mĩoyo yanyu na nĩ mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matuko matarĩ mũthia. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku. Ngatũra maina ũhoro wa nguma gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rogocwo. Rekei tũrũgame kũgocwo kũroge kwĩ Ngai ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũroge kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũroge kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa werũhagia na agekanĩra hinya Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. No tũikare thĩ tuige tũgĩthomerwo ithomo rĩa mbere na rĩa kerĩ. Ithomo ritũ rĩa mbere rĩ kuma Joshua 3 na namba cia magũrũ-inĩ nĩ 235. Joshua 3 na namba cia magũrũ-inĩ nĩ 265 na nĩ ngũthoma. Nake Joshua agĩkĩroka gũkĩra rũcinĩ tene, nake we mwene hamwe na ciana cia Israeli ciothe makiuma hau Shitimu magĩkinya Jordan na matanaringa mũrĩmo-rĩ makĩrara o hau ngurumo, na gũgĩkinya atĩ matukũ matatũ mathira, anene arĩa maroraga andũ magĩthiĩ kũndũ guothe kĩraro-inĩ magĩgĩatha andũ makĩmera atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũrĩona ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova Ngai wanyu, ona Alawii arĩa athĩnjĩri Ngai marĩkuĩte, nĩ mũkarahũka mume harĩa mũikarĩte mũrĩrũmĩrĩre. No rĩrĩ, gatagatĩ-inĩ kanyu narĩo nĩ hagĩe ithenya ta rĩa mĩkono 2,000 rĩgĩthimwo. Mũkĩrĩrũmĩrĩre nĩgetha mũmenyage njĩra ĩrĩa mwagĩrĩirwo nĩ kũgera, nĩ gũkorwo mũtirĩ mwagera njĩra ĩyo rĩngĩ. Nake Joshua agĩkĩra andũ atĩrĩ, wĩamũrei mwĩtherie, nĩ gũkorwo rũciũ Jehova nĩ ageka maũndũ manene ma kũgegania. Nake Joshua akĩarĩria athĩnjĩri Ngai akĩmera atĩrĩ, oyai ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro mũthiĩ mbere ya andũ aya mũringe mũrĩmo. Na magĩkĩoya ithandũkũ rĩu rĩa kĩrĩkanĩro magĩthiĩ mbere ya andũ acio. Nake Jehova akĩĩra Joshua atĩrĩ, mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩguo ngũitĩka gũkũnenehia. Aisiraeli othe makĩonaga, nĩgetha mamenye atĩ o ta ũrĩa ndarĩ hamwe na Musa noguo ndĩrĩgĩaga hamwe nawe. Nake agĩathe athĩnjĩri Ngai arĩa megũkua ithandũkũ rĩu rĩa kĩrĩkanĩro, ũmere atĩrĩ, mwakinya hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Jordan, mũrũgame mwĩhande oro ũguo hau Jordan thĩinĩ. Nake Joshua agĩkĩra ciana cia Israeli atĩrĩ, ũkai na gũkũ mũigue ũhoro wa Jehova Ngai wanyu. Ningĩ Joshua agĩkiuga atĩrĩ, ũhoro ũyũ nĩguo ũgũtũma mũmenye atĩ Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo arĩ hamwe na inyuĩ, na atĩ ndangĩaga kũmũingatĩra Akaanani ona atĩa mehere mbere yanyu, ona Ahiti na Ahivi na Perezi na Girigazi na Aamori na Jebusi. Atĩrĩrĩ, ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro rĩa Mwathani wa thĩ yothe nĩrĩraringa Jordan mbere yanyu. Tondũ ũcio rĩu oyai andũ 12 mathurĩtwo mĩhĩrĩga-inĩ ya Isiraeli, o mũhĩrĩga mũndũ ũmwe. Na nĩgũgũkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa makinya magũrũ ma athĩnjĩri Ngai acio makuĩte ithandũkũ rĩu rĩa Jehova, o we ũrĩa Mwathani wa thĩ yothe, marĩtoboka marũgame maĩ-inĩ ma Jordan thĩinĩ,
hĩndĩ ĩyo maĩ ma Jordan o marĩa megũtherera moimĩte na rũgũrũ nĩ marĩtinĩka mehande meyũmbe hĩba na gwĩkinya atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ moimagarire moimĩte hema-inĩ ciao nĩgetha maringe Jorodani matongoretio nĩ athĩnjĩri-Ngai arĩa makuĩte ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro. O hĩndĩ o ĩyo rĩrĩa acio makuĩte ithandũkũ rĩu makinyire Jordan, namo magũrũ ma athĩnjĩri-Ngai acio marĩkuĩte magĩtoboka hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ o harĩa maĩ marĩ, nĩgũkorwo rũĩ rũu rwa Jordan nĩ rũiyũraga mũno rũgakinya hũgũrũrũ-inĩ ciaruo ciothe o hĩndĩ ya magetha-rĩ. Hĩndĩ oro ĩyo maĩ marĩa moimaga na rũgũrũ makĩrũgama, namo magĩthiĩ na igũrũ makĩũmba hĩba marĩ o kũndũ kũraya gũkuhĩ na Adamu, itũũra rĩrĩa rĩ gũkuhĩ na Zarethani. Namo marĩa mathereraga marorete iria-inĩ rĩa Araba na nĩrĩo iria rĩa cumbĩ makĩhũa mothe. Nao andũ magĩkĩringa mang'etheire o kũu Jeriko. Nao athĩnjĩri-Ngai arĩa makuaga ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova makĩrũgama mehandĩte ki kũndũ kũmũ gatagatĩ ka Jordan. Nao Aisiraeli othe makĩringa thĩ nyũmũ o nginya hĩndĩ ĩrĩa andũ a rũrĩrĩ rũu ruothe maringire Jordan. Ngatho kũrĩ Ngai. Mwathani agocwo. Isomo ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso, Efeso 6, Efeso 5 tũkũrutia kamũhari ga 15, Efeso 5 tũrutie kamũhari ga 15 tũthiĩ na mbere. Namba cia kuona na ihenya nĩ 1332. Efeso 5 kũrutia kamũhari ga 15 na nĩ ngũthoma. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, nĩmenyagĩrĩrei mũno mĩthiĩre ĩrĩa mũthiaga nayo, mũtigathiage na ĩrĩa ya irimũ tiga o ĩrĩa ya andũ ogĩ, na mũtigate ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩa gwĩka wega, nĩ ũndũ matukũ maya tũrĩ namo nĩ moru. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, tigagai gũikara mũritĩte, no mũikarage mũmenyete ũrĩa Mwathani endaga gwĩkwo. Ningĩ mũtikanarĩĩo nĩ ndibei, nĩ ũndũ ũrĩu nĩguo ũkĩragĩrĩria ũmaramari. Nĩ kaba mũiyũrwo nĩ Roho, mwaranagĩrie na thaburi na nyĩmbo cia Ngai, ona nyĩmbo cia kũguna maroho ma andũ, mũkĩinagĩra Mwathani na ngoro cianyu na mũkĩmũhũragĩra kĩnanda. Ningĩ mũcokagĩrie Ngai, o we Ithe witũ, ngatho mahinda mothe nĩ ũndũ wa maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo, mũkĩnyihanagĩria o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩtigĩrĩte Kristo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Kĩra kũrũgama na igũrũ thĩinĩ wa mabuku maitũ ma mahoya, karatathi ka namba 12, nĩgetha tumbũre maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie. Rekei tũrũngie ũguo tũnyitane na akristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarĩirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo,
agĩikũrũka kwarĩa na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkwacirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru na kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũrĩka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Tũthiĩ na mbere na kũhoya. Arĩa mekũhota gũturia maru maturie maru. Tũthiĩ na mbere na kũhoya. Hoyai na nĩ mũkũheo, mathai nĩ mũkuona, ringai na nĩ mũkũhingũrĩrwo. Aleluya, aleluya. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu aturutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge: Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta rĩu tũhagĩra arĩa matwĩhagia, tũhonokie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Karatathi ka namba 14. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani tongoragia president witũ na atongoria othe, na ũmahe ũũgĩ waku na kĩhoto. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku, andũ aku nao magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ nduma ta ya gĩkuũ, ũtongoragie na thĩinĩ na mũthĩgi waku, o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũmaga tũciarage maciaro ma Roho. Tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ, thĩ yothe ĩiyũrwo nĩ riri waku, o ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Gũthiĩ na mbere na kũhoya, tũkĩhoya ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa kiumia kĩa 12 hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru. Rekei tũhoye. Ithe witũ wa mĩrĩ na mĩĩrĩ, tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa Jesũ mũkũũri witũ, nĩ ũndũ wa tha ciake kũrĩ arũaru othe ona arĩa marathĩnĩka, ningĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra tũgĩage na gĩkeno na wĩnyihia thĩinĩ wa ũtungata witũ, kũrĩ ũcio wagĩrĩire gũtũgĩrio nĩ ithuĩ tũnyihe. Gĩtĩo na ũgooci irotuĩka ciake rĩu nginya tene na tene. Amen. Korwo hakuhĩ nawe Ngai na njĩra ya mahoya, kĩbungo kĩa mbere na gĩa kerĩ, coke tũrie ithe wa Mwonekia tũhoere na tũteithie kũhoya nĩ ũndũ wa bũrũri na kanitha, nĩgetha tũrĩkie mĩcemanio ya mahoya. Hakuhĩ nawe Ngai nĩguo ngwenda, hakuhĩ makĩria Ngai wakwa, ringo yakwa yothe jikarage nawe, hakuhĩ makĩria Ngai wakwa,
twinyihitie hindi ria tugutharikirwo ni thu citu nigetha tukihoka kugitirwo niwe tigage gwitigira hinya wa aria matuthuire ndu wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witu ekituhoni ndo wega wa Ngai mwathani ithe witu wa iguru mwene hinya na mutura muoyo awe utomite tuone kiambiriria kia muthenya uyu mweru tutongorie na hinya waku munene niguo tutikagwe mehia-ini kana tuone ugwati ona uriku tutongorie maundu-ini maitu mothe na utume tutuikage o maundu maria magiriire maitho-ini maku ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Tuhoe ni tondu wa bururi witu Ngai mwene hinya wothe we uthamakagira nduriri ciothe na ugaciethaga kuringana na uria wonaga kwagiriire. Twakuhoya utongorie president witu na aria othe mateithanagia nake gutongoria bururi uyu nigetha Ngai witu ria meguikara thi na gutua matuage matua mena kihoto ona mawatho mena kihoto matekuhinyiriria andu a bururi uyu mwathani. Ona maithe matukoretwo tukigitukira maundu-ini maritu Ngai witu we niwe twetereire ni tondu uteithio witu umaga na kuri we Ngai witu nikio riria atongoria itu meguikara thi magicira ni tondu wa bururi uyu mwathani hinya uria mahete mwathani mahuthagire hingo ciothe ni undu wa guturia thayu wa thi yothe ona ni undu wa guturia gitio ugaciru ona utheremu wa bururi witu niguo kanitha waku wagirire ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Tuhoe ni tondu wa kanitha Ngai mwene hinya wothe we wiki kihumo kia uhoti itiriria abishopu aitu tukimuririkana our Archbishop Jackson Ole Sapit tukimuririkana mubishofu wa diocese ya Thika Dr. Julius Wanyoike atungatiri othe a diocese no mwathani andu othe a kanitha waku tuhe hinya wa roho waku mutheru nigetha tuhote guikara wega nigetha tugukenagie mwathani itike na undu wa tha ciaku gutuitiriria kirathimo giaku tuhe maundu maya mwathani ni undu wa mutuciriri na mututhaithaniriri Jesu Kristo amen. Witu kurikia na kuhoya hamwe were mutheru Chrysostom uria wari mundu mutheru Ngai mwene hinya wothe we utumite ni undu wa gutuhe wega waku tuguthaithe na ngoro muhindi no ningi ni were ni atia kana tatu magomanite hamwe ni undu wa ritwa riaku ni ukamahe maundu maria makahoya tuhingiriri mwathani na tuheithie ndungata ciaku maundu maria tukwenda na maria tukuhoya o ta uria mangitwagirira na utume tumenye horo waku ama matuku ma turi guku thi tukona muoyo utagathira matuku maria ma tene na tene. Amen. Tukugatha mwathani ni undu hau atukinyitie ni atutwarite wega riu kahinda gaka wenda kwarika andu a gikundi kia uini moke ha nigetha matutongorie na nyimbo cia kugoca mwathani tucanjamuke nja-ini ciake. Karibu. Witikire kurugama nigetha tugoce mwathani. Piga makofi. Kugoca Ngai ngoro kenete meciria makwa me matheru tondu we wiki wagiriire Jehova Ngai gutire tawe nanie. Kugoca Ngai ngoro kenete meciria makwa me matheru tondu we wiki wagiriire Jehova Ngai gutire tawe. Niwe nowe wiki wagiriire we nowe wiki ngoinamirira we nowe wiki munene wa ita ndakwambararia na ndakugoca.
Eni wenowe wiki wagereire, wenowe wiki ngoinamirira, wenowe wiki munene waita nakwambararia. Wombire thino no kiumba iguru na indo ciothe tuonaga na maitho, ukie mundu uhoti wothe na ugi wothe akugocage nawe. Wombire thino no kiumba iguru na indo ciothe tuonaga na maitho, ukie mundu uhoti wothe na ugi wothe akugocage. Tondu wenowe wiki wagereire, eni wenowe wiki ngoinamirira, wenowe wiki munene waita ndakwambararia na ndakugoca. Eni wenowe wiki wagereire, wenowe wiki ngoinamirira, wenowe wiki munene waita ndakwambararia. Mburaga uhoro wa inya na uhoti waku, we uri iguru ria maundu mothe, inya no hoti ni ciaku Baba, naruo rurimi rwakwa ruriumburaga uhoro wa inya na uhoti waku, we uri iguru ria maundu mothe, inya no hoti ni ciaku Baba. Tondu wenowe wiki wagereire, wenowe wiki ngoinamirira, wenowe wiki munene waita ndakwambararia na ndakugoca. Eni wenowe wiki wagereire, eni wenowe wiki ngoinamirira, wenowe wiki munene waita ndakwambararia na ndakugoca. Makofi. Ngai munene na mutugi wa Isiraeli, ene Ngai uri inya na nduotagwo, nĩũndũ wa guoko gwaku nĩnemete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca. Ngai munene na mutugi wa Isiraeli, uri Ngai uri inya na nduotagwo, nĩũndũ wa guoko gwaku nĩnemete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca. Ĩni nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai na gũtũũra ũrĩ o Ngai, nĩinainagio nĩ maũndũ kana ũkaguoyohio nĩmo, twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũrehe ũtheri. Atĩ nĩwe Ngai na gũtũũra ũrĩ o Ngai, nĩinainagio nĩ maũndũ kana ũkaguoyohio nĩmo, twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũrehe ũtheri. Nĩũndũ wa rĩĩtwa rĩaku riki, ĩtĩkĩra nĩguo mũhotani, njehereria thoni na ningĩ ũhumbe riri, riri ũrĩa ũhumaga rĩrĩa metanĩtio nawe. Nĩũndũ wa rĩĩtwa rĩaku riki, ĩtĩkĩra njũke gwĩtwo mũhotani, njehereria thoni na ningĩ ũhumbe riri, riri ũrĩa ũhumaga rĩrĩa metanĩtio nawe. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai na gũtũũra ũrĩ o Ngai, nawe nĩinainagio nĩ maũndũ kana ũkaguoyohio nĩmo, nawe ũtuĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũnehe ũtheri. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai
Nogutura Urogai Nawe Twikanagi Undu Kanoka Guoyo Yonimo Nikyo Twikanagi Yanu Aine Yukakunde Verira Sira Eri Mwehoko Meweruini Miriawa Mauri Yamigate Tambura O Kebahero Huoro Makuela Nyama Verira Yoyo Nagiado Kumaragu Waheira Sira Eri Mwehoko Meweruini Miriawa Mauri Yamigate Tambura O Kebahero Huoro Makuela Nyama Oringa yuyo ninagirado kumaragu Ini enjoyate niwengai Nogutura urogai Nawe ina inagino ni maudu Kanoka guoyo yonimo Nawe o tikanagi yadu maine Yukakune Indi enjoyati niwengai Nogutura urogai Ikyo nuinainagyo ni maudu Kanoka guoyo yonimo Ikyo nikanagi yanu maine Yukakunde ryoderi Nijoyate no jeke maundu mega Namanene gukira maria nijoy Namanene gukira maria njile kuhoya Ige makirite maria yehota gwiciria Nijoyate no jeke maundu mega Namanene gukira maria nijoy Namanene gukira maria njile kuhoya Ige makirite maria yehota gwiciria Tondu nijoyate niwengai Nogutura urogai Nuinagio ni maundu Kanoka guoyo yonimo Inawe o twikanagi yanu maine Yukakunde Enjoyate niwengai Nogutura urogai Nuinagio ni maundu Kanoka guoyo yonimo Nikyo twikanagi yanu maine Yukakune ryoderi Nijoyate no jike maundu mega Namanene gukira maria nijoy Namanene gukira maria nije kuhoya Ige makirite maria yehota gwiciria Nijoyate no jike maundu mega Namanene gukira maria nijoy Namanene gukira maria nije kuhoya Ige makirite maria yehota gwiciria Itondo nijoyate niwengai Nogutura urogai Ini nuinagio ni maundu Kanoka guoyo yonimo Nikyo twikanagi yanu maine Yukakune ryoderi Enjoyate niwengai Nogutura urogai Nuinagio ni maundu Kanoka guoyo yonimo Nawe o twikanagi yanu maine Yukakune ryoderi Tupigie Bwana Yesu makofi Wenda tuthie mbere ya Ngai tuthathaie na nigetha tumunengere mabataro maitu o mundu etware mbere ya Ngai Jesu we unyendete ingurira hariwe niyambara inene no
uthini onokia Ngai wakwa gitĩra muoyo wakwa Nĩ wega wothe nĩ waku ũhanĩri no waku na niĩ Mwathani ndanyihĩrwo njũyũria wega waku Jesũ wakwa mũkĩra we gĩthima kĩa muoyo therũka thĩinĩ wakwa nginya tene na tene mũrũ wakwa nowe ndikaingatwo harĩwe njoya ũnjĩtĩkĩre niĩ nĩngwĩhokete nowe ũteithio wakwa ona mwĩgitio wakwa ũndorerie thũ ciakwa Thank you Mwathani tondũ wa wegano waku na ũtugi waku Jesu we ũtwendete twathiĩ maũndũ-inĩ maku Mwathani twĩgũthathĩra Mwathani tukiuga no wagĩrĩire Jehova gũtirĩ ũndũ ũhana ta we worship you Jesus we thank you because you are mighty tũrũĩrĩre mbara ciothe Mwathani we nĩwe mũhĩtio witũ we nĩwe rĩũrĩro ritũ Mwathani we nĩwe ũteithio witũ Ngai mũnoga no tuĩke wa gũtuonekanĩra mbara ciothe iria tũkũgera thĩinĩ wa mĩtũrĩre we nowe tũkwĩhoka wega wothe nĩ waku ohanĩri no waku Mwathani ndanyihĩrwo ciũria wega waku Jesũ ndakwamũkĩra nowe ũteithio wakwa ona mwĩgitio wakwa ũndorerie thũ ciakwa Jesũ we ũnyendete nĩngũrĩra harĩwe rĩrĩa mbara ĩnene nowe wakũhonokia niĩ ine ciaku niĩ mũndũ mũthĩni honokia Ngai wakwa gitĩra muoyo wakwa twagũtĩĩa Mwathani na twagoca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ we nĩwe wagĩrĩire gũthathaiyo kũgocwo na kwambarario kuma ngoro-inĩ citũ we Jesũ we ũtwendete we nĩwe tworĩra harĩwe rĩrĩa mbara ĩ nene rĩrĩa moritũ me maingĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre we nowe ũngĩhota gũtũhonokia Ngai mwega nĩ tũkwenda gũgũthathĩia rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũkwenda kũũrĩra ona na kũrĩ we Mwathani nĩ tondũ we nĩwe ũteithio witũ we nĩwe hinya witũ rĩrĩa moritũ matũingĩhĩra rĩrĩa maũndũ maingĩ Mwathani matũkora
riria mirimo mwathani atugumira, riria kieha mwathani kiiyura andu aku, riria andu aku morirwo ni andu ao makiri hinda-ini riri kwina ikuo nyingi, mwathani no kuriwe tungihota kurira. We niwe mwigitio witu, we niwe hinya witu. Rucini rwa umuthi mwathani twahoya utuko wa guturwa na ritho riaku riatha, moritu maria mangikorwo matugumiire Ngai mwega tukumanengera na kuri we, ugituthuthuria ngoro citu na mecira maitu, maundu maria maraturituhira, maria maratwagira thayu micii-ini itu kuria kwagite thayu mwathani, aria mena depression, aria mwathani maregera ngero, angi makagera ciana ciao ngero, angi makeruta muoyo, kwina njuragano nyingi muno ni undu wa moritu na mbara iria ciku thiini wa muturire. O hau hari we mwathani noho tungiurira, nigetha utuyurie wega waku, nigetha uturwirire mbara ciothe, nigetha utunangire miguu yothe mwathani iria yathiriirio kuri ithuĩ mwathani, no tuĩke wa kumihurunja. Tukwirekereria moko-ini maku mwathani, ona bũrũri-inĩ witũ turakunengera mwathani, nigetha utuĩke wa guturũĩrĩra mbara ciothe mwathani iria cingĩũka cia kĩũteti, iria cingĩũka mwathani cia gũtwagithia thayũ. Tũhoya mwathani tukĩũrĩra magũrũ-inĩ maku, utuĩke wa gũtũrehera thayũ waku mwathani, utuĩke wa gũtuonekanĩra nĩ tondũ we wĩ Ngai. Ona ihinda-inĩ rĩrĩ kwĩna ũhoro ũcio wa COVID ukambatĩra muno mwathani, Ngai mwega tũrahoya atĩ mwathani ũgũtuĩka wa gũtũhotanĩra, nĩ ũgũtuĩka wa gũtũiyũria wega waku, nĩ ũgũtuĩka wa gũtũgitĩra, nĩ ũgũtuĩka ona wa gũtũhotanĩra mbara ĩno, nigetha tũtuĩke a kũhotana nĩ tondũ we wĩ Ngai. Twakĩrekereria moko-inĩ maku, ũthiĩ na mbere na gũtũthamakĩra, ũthiĩ na mbere na gũtwerũhia hinya, ũthiĩ na mbere mwathani ũgĩtũrũagĩra mbara ciothe, nigetha tukonaga guoko gwaku mwathani na wega waku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ndungata yaku ĩkĩaria kiugo gĩaku, tũhoya mwathani ũtuĩke wa kũmũiyũria wega waku onake, ũtuĩke wa kũmũhe kiugo kĩrĩa mwathani angĩtũrathima nakĩo, kĩrĩa ũkwenda gũtwarĩria kũgera ndungata yaku, ũtuĩke wa gũtũrathima nakĩo, nigetha tukiuma gĩikaro-inĩ gĩkĩ tume twaranĩirie nawe, nĩ tondũ we wĩ Ngai, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Tuhurire Jesu rohe. Thengio muno nĩ ũndũ wa gũtũtongoria wega gĩkundi kĩu na mũtũũre oro ũguo rĩu tũgĩkũyũ we are sorted. Thengio Ngai nĩ mwega, tũmahũre irohe. Kahinda gaka nĩ kega tũikare thĩ tũigue matangatho ma ũmũthĩ. Nĩ wega nĩ kamweka kau ndamugeithia inyuothe na ngeithi cia wendo wa mwathani witũ Jesu Kristo, na ndamũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ handũ-inĩ ha vika na handũ-inĩ ha kĩama gĩa athuri a kanitha. Mũigue mũrĩ welcome thĩinĩ wa service ĩno, na angĩkorwo kwĩ mũndũ hihi ũtarĩ wathoma rĩngĩ na nĩokire no tũkwenda kũmũnyita ũgeni, ndiũ kana he mũndũ hihi ũkire rita rĩa mbere gũthoma gũkũ ũmũthĩ, nigetha tũmũnyite ũgeni na mũtũmũtambũre. Icio ithuothe tũrĩ regular members. Okay, arĩa matwĩroragĩra rũrenda-inĩ no tũkũmanyita ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ o harĩa marĩ, maigue me part ya itũ, na nĩtũrakena nĩ ũndũ wa gũtũrũmĩrĩra nigetha tũrathimwo twĩ hamwe. Matangatho maitũ nĩ toũ. Vika nĩ aracokia ngatho kũrĩ members a section 9 arĩa matongoririe service mũthenya wa kiumia. Ngai amũrathime mũno nĩ ũndũ wa wĩra mwega mwarutire members a mahoya ma section 9. Ciana ciitũ cia brigade no irĩcemanagia na Reverend Isaac gũkũ kanitha-inĩ o mũthenya wa kiumia thaa 8 cia brigade. Angĩkorwo wĩna mwana wa brigade ũkamwĩtĩkĩria agoka thaa 8 mũthenya wa kiumia, makagĩa na gĩikaro na mũtungatĩri Isaac. Ũmũthĩ kũrĩ ona mũcemanio ũcio wa ciana kiumia nĩguo tũkamũkĩra kuma metha-inĩ ya mwathani. Mũthenya wa kiumia tũgoka twĩharĩrĩirie kwamũkĩra ithomo ciitũ ciothe kuma rũcinĩ nginya gĩkũyũ. Kwĩna mahoya ma diocese ng'ima
maharĩrĩirio kũrĩa kanitha witũ mũnene wa Cathedral mũthenya wa Saturday mweri 28 nĩ Jumamosi ĩno ĩroka o kwanjĩrĩria thaa 3 cia kĩroko. Ũngĩhota wĩmũkaribishe thĩinĩ wa mahoya macio. No tũraririkania members aitũ tũthiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa harambĩ cia development iria igakorwo kuo mweri wa 10 na mweri wa 11. Tũthiĩ na mbere na kwĩranĩra na tũthiĩ na mbere na gũtwara karĩko gaitũ. Tũtwaraga bengi ya Equity ĩno ĩhaha section 9 Equity Supreme Branch nĩkuo account ya development ĩrĩ, na gũtikoragwo na raini. Ũngĩthiĩ kũu ona mahingaga thaa 2 cia hwaĩ-inĩ no ũhote kũiga mbeca ciaku wega ũtegũte mathaa, ũgĩcoke ũnengere treasurer karatathi wa department yanyu, na Ngai no ekũmũrathima nĩ ũndũ wa ũtungata ũcio. Harĩ mũthuri ũgwĩtwo Dominic Kamau wa Ng'ang'a, na ndiũ kana arĩ service ĩno. Dominic Kamau wa Ng'ang'a nĩ ũrorio nĩ secretary witũ na gĩtĩo ũmuone ũtanainũka angorwo wĩ thĩinĩ wa service. Nĩ kũrĩ na imenyithia cia ikuũ kũrĩ andũ matigĩtwo nĩ andũ ao, members aitũ. Ũmwe nĩ Margaret wa Town Prayer Cell, atigĩtwo nĩ mother in law, nyina wa mũthuri wake, na makamũhurũkia mũthenya wa Wednesday, mũthenya wa gatatũ itũũra rĩa Shomo hau rũgongo rwa Gatanga. Na andũ a Gĩthũngũ nĩ mekuonaga Mama Alan nĩ ũndũ wa ũteithio, angĩkorwo no wende gũteithania na bamĩrĩ ĩno ya Margaret, ĩtĩkĩra gũtiga kĩheo gĩaku wabici-inĩ itũ kwĩ secretary na nĩ gĩkũmũkinyĩra. Monica Ndege wa mahoya ma Jordan, nake nĩ atigĩtwo nĩ son in law, ũcio nĩ mũthuri wa mũirĩtu wake nĩamatigĩte. Akahurũkio mũthenya wa Saturday mweri 28 kaũntĩ ya Kitui kaũntĩ. Nĩ wega onake kũmũririkana. Tũkũheaga ũteithio Elizabeth Gĩthĩnji wa mahoya ma Jordan, na tondũ nĩ athire, ũngĩkorwo nĩ ũkwenda kũnyitanĩra na Monica Ndege no ũtige ũteithio waku wabici itũ na nĩ agũkinyĩrio, na Ngai nĩ ekũmũrathima inyuothe nĩ ũndũ wa ũtungata ũcio wa kũnyitanĩra na arĩa mararĩra kahinda gaka. Naguo wa mũico na tiguo mũnini mũno, nĩ tũtũmĩirwo kandi haha, kandi thaka yumĩte kũrĩ Maureen Ndambĩri wa mahoya ma Clevers. Aroiga kandi ĩno nĩ ya Vika na Akristiano othe a kanitha ũyũ. Akoiga ena ngatho ciumĩte ngoro-inĩ nĩ ũndũ ũrĩa mwanyitanĩire nake na njĩra ya mahoya na kũmũhũrĩra thimũ na kũmũhe mbeca cia mathiko, ona angĩ anyu mũgĩthiĩ kũnyitanĩra nake mathiko-inĩ kũrĩa Embu rĩrĩa maratigirwo nĩ nyina na maitũ wao. Agakiuga ena ngatho cia mwanya kũrĩ inyuothe mwamũnyitĩrĩire na akoria Ngai amũrathime. Thank you. Mwathani amũrathime. Tũgĩthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria kiugo gĩake gĩtheru. Thengiũ mũno Vice Chair, na ũrũtangathĩra wega. Rĩu tũkũrũgama na igũrũ tũkeharĩria kũigua kiugo kĩa Mwathani na tũkeheaga icunjĩ citũ cia 10 na mũndũ ekuona kĩheo gĩa gũcokia ngatho. Tũkũina rwĩmbo namba 100 rĩa 24 Jesu njikaria mũtĩ-inĩ. Ngai tũrũgame na igũrũ.
Jesu njikaria mũtĩ-inĩ gĩthima-inĩ kĩa ũtugi rũĩ rwa kũhonania rumaga Gologotha mũtĩ-inĩ ndũrengocaga Ngai kinya ngoro ĩkahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ ndebebekaga mũtĩ-inĩ wendo na tha ikajoya naguo theri waguo mũingĩ ũkanjangararĩra mũtĩ-inĩ ndũrengocaga Ngai nginya ngoro ĩkahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. nĩ tũkũgatha rĩtwa rĩaku Ngai nĩ tondũ indo ciothe njega Mwathani heanagwo nĩwe. Nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa arĩa Mwathani ithe witũ maheanĩte kũgerera gwĩ paybill itũ ya kanitha, na nĩgetha Mwathani wĩra waku thĩinĩ wa kanitha ũyũ ũthiĩ na mbere. Twamahoera kĩrathimo gĩaku, ũmaririkane na ũmatungate na ũtungati ũrĩa mũndũ ekũbatara Ngai. Marũthagĩre na ritho rĩaku rĩatha rĩrĩa mekumara na megũcoka. Guoko na gĩcoka gĩaku Mwathani ithe witũ matu-inĩ kĩa hinya kĩmagitagĩre kũrĩ maũru mothe marĩa marehagwo nĩ ũrĩa mũru Shaitani. Nacio Mwathani icio Ngai witũ matu-inĩ marutĩte twairathimithia nĩgetha Ngai witũ mwene hinya wothe irute wĩra waku mwega na ũtungata waku kanitha na kũndũ kũrĩa Mwathani ũngĩenda, nĩ tondũ wa hinya wa Jesu Mwathani witũ. Amen. Hau mũtĩ-inĩ nĩ nyonaga gatũrũme ka Ngai ndeithia gũthiĩ hingo ciothe gĩkĩruru-inĩ kĩaguo mũtĩ-inĩ ndũrengocaga Ngai kinya ngoro ĩkahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Ngai tũikare thĩ nĩgetha tũhoe. Ngai tũhoe. O rĩngĩ ithe witũ wa igũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa mũrũguo Jesu Kristo twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũtua matigari nginyagia ndagĩka ĩno. Tũrakwĩra nĩ wega ona nĩ gũtũhe mweke ũngĩ wa gũthikĩrĩria kiugo gĩaku gĩtheru, na rĩu tũrakũria tũkirĩre mehia ũngĩtuona namo meciria maitũ na ngoro citũ marĩa mangĩgiria ũtũrathime, na nĩgetha wĩtĩkĩre kũhũthĩra kiugo gĩaku gĩtũrathime, gĩtũtaũrĩre kiugo gĩaku twarĩ ũngĩenda gĩtũkinyĩre, nĩgetha gĩtuĩke ũteithio thĩinĩ wa mũtũrĩre ũrĩa ũgũtũhe mũhuro ũyũ wa riũa. Twahoya na mau manini twĩtĩkĩtie nĩ watũigua rĩĩtwa-inĩ rĩa mũrũguo na mwonokia witũ Jesu Kristo. Amen. Nĩ ngwenda o rĩngĩ kuga rĩĩtwa nĩ Danikani Kahara wa Mwangi, ndĩ mũira wa Kristo nĩ ahonokagia athuri tondũ ndĩmwendete na nĩ ahonoketie na akahe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo ũcio wa tene na tene. Na no ngwenda gũcokia ngatho kũrĩ Vicar wa Parish nĩ ũndũ wa kũhe mweke wa kũhũthĩra pulpit yake, tondũ tini atĩ ngwagĩrĩire mũno no tha cia Ngai na Mwathani nĩ agũtũteithia na ndũmĩrĩri ĩrĩa tũharĩrĩirie ũmũthĩ.
umuthi turenda kwariria ngoro ĩrĩa ĩrathĩnĩka, ngoro ĩrĩa ĩrathĩnĩka ikinyĩte handũ ĩkaga kĩĩrĩgĩrĩro, nĩyo turenda kwarĩrĩria ũmũthĩ nĩgetha tũteithanie na mbuku ya Ngai ũrĩa aratwĩra atĩ mũkristiano ũcio ũkinyĩte hau egwĩka atĩa. Mweri ũyũ tũkoretwo tũgĩthomithio ũhoro wa gũcokia ngatho, mweri ũyũ wa kanana tũkoretwo tũgĩtarĩrio ũhoro wa mũkristiano na gũcokia ngatho na faida ya ũndũ ũcio harĩ mũtũrĩre wa mũkristiano. Na mũthenya wa kiumia tũgĩtarĩrio nĩ mũhunjia ũrĩa watũhunjagĩria nyina wa John Mark agĩtũtarĩria ũrĩa mũkristiano ũtacokagia ngatho ũrĩa akoragwo atariĩ, na agĩtũririkania atĩ mũkristiano ũtacokagia ngatho akoragwo hingo ciothe akĩnegena, akoragwo aihũire inegene thĩinĩ wake tondũ ndarĩ ũndũ mwega onaga ekĩirwo nĩ Ngai. Akoragwo anegena akaga gũkenia Ngai, ta ũrĩa twaririkanagio ũrĩa Isiraeli marĩ kũrĩa werũ-inĩ manegenire rĩrĩa magire maĩ ma kũnyua magĩtuĩka andũ a kũnegenia Mwathani. Nake Ngai ndakenaga nĩ ũndũ wa mũkristiano wa mũthemba ũcio na nĩagaga kũmũrathima mũno. Ũmũthĩ rekei twarĩrie ngoro ĩyo ĩkinyĩte handũ ĩkaigua ta yagĩte kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩ tũĩ mũtũrĩre ũyũ tũraikara nĩ mũtũrĩre wĩna mathĩna maingĩ marĩa tũragerera o mũthenya o mũthenya, na rĩngĩ nĩ marathiĩ magatwĩkĩra guoya, tukaigua guoya ĩta rĩrĩa tũkwĩrwo andũ nĩ makuire, nĩ mathirire mũno. Ũndũ ũcio ũgatũhe kĩeha ngoro-inĩ citũ tondũ wathikĩrĩria o kũndũ ũraigua ndeto cia guoya. No tũgĩcoka ibuku-inĩ rĩa Ngai, Johana nĩ aratũririkania thĩinĩ wa Johana 16 kamũhari ka 33 ciugo iria ciarirwo nĩ Mwathani Jesũ rĩrĩa akuhĩrĩire kuma thĩ ĩno, tondũ nĩ aririkanirie arutwo ake akĩmera thĩinĩ wa thĩ ĩno nĩ mũrĩonaga mathĩna, atĩ in the world you'll have tribulations. No akiuga niĩ nĩ ndĩkĩtie gũtoria, agĩtwĩra nĩ tũrĩonaga mathĩna. Koguo ũndũ ũyũ wanjĩrĩirie o kumanagia na mũbango wa Ngai atĩ no mũhaka tũrĩ thĩ ĩno tũkahĩtũkagĩra challenges. Na nĩkĩo tuinaga tũkoiga atĩrĩrĩ, magerio nĩ maingĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ, tũrĩ rũgendo-inĩ, mbara no tũkuona, no tũtigatorio tondũ twĩna Jesũ, nĩarĩ tũhithaga hithaga-inĩ rĩake. Ngenaga ndamenya atĩ ndĩ niĩ gũtuĩkania kĩrĩti kĩa nduma, nginya kũrĩ Baba ngagirio maithori, kũrĩa ngakenaga ngĩinia thũmbĩ yakwa. Koguo nĩ twĩharĩrĩirie atĩ tũkũgerera mũtũrĩre ũyũ na mathĩna, na mamwe ma mathĩna marĩa matũkoraga nĩ kwa mũhano ihiko-inĩ citũ, rĩrĩa ihiko citũ arĩa tũhikanĩtie ciagĩa na thĩna, mũthuri na mũtumia magatigana, nĩ kũgĩaga na thĩna thĩinĩ wa mũciĩ ũcio na ngoro igathĩna,
na rĩngĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩratũkora ta rĩu ũyũ tũkorete wa corona ũkagarũrania dunia ng'ima na ũkarehe maũndũ maingĩ maritũ. Mĩrimũ nĩ ĩtũmaga tũgĩe na thĩna na ngoro citũ iritũhe. Yona kana rĩrĩa maũndũ ma mawĩra rĩrĩa ciana citũ ciathoma na ciaga wĩra, tondũ thĩna nĩ mũingĩ thĩinĩ wa bũrũri. Yona kana tũrarĩ andĩke mawĩra na nĩ tũrabutirwo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekuo, ngoro citũ nĩ ikũgĩa na thĩna na tũkakinya handũ ha gũte mwĩhoko. Yona kana biacara citũ igagĩcoka thĩ, income ĩrĩa tũronaga ĩkanyiha, tũkaigua ta tũngĩũrwo nĩ hinya. Nĩ mamwe ma maũndũ marĩa tũragerera. Ona rĩngĩ bũrũri ũkĩgĩa na mbara ta ĩrĩa ĩrarũo kũrĩa Cumarĩ, ona kana ĩrĩa ĩrarũo kũrĩa bũrũri wa Afghanistan, nĩ mũronire andũ makĩgeria kũũra maingĩre ndege more, nĩ ũndũ mbara nĩ nene kũu na nĩ maretigĩra thirikari ĩrĩa ĩroire wathani, matiramenya gũgũikara atĩa. Ngoro ciao ciĩna thĩna. Ona kana twakuithia endwa aitũ, rĩmwe nĩ tũkuagĩrwo nĩ endwa aitũ na tũkaremwo nĩ kũmarekia, tũkagĩa na thĩna mũingĩ mũno ngoro-inĩ. Toguo tũrathiĩ tũgĩtangathaga andũ nĩ makuire mũno, tũkaremwo nĩ kũmarekia, ngoro citũ ikagĩa na thĩna. Yona kana rĩrĩa ũici waingĩha mũno matũũra maitũ, ta rĩu ndĩraigua kũrĩa aici maratunyana ibeti, makuanĩte na boda boda, magoka andũ erĩ, ũgĩthiĩ ũguo na njĩra ũkaigua nĩ wa gũthũkĩrwo kĩbeti gĩaku gĩkora. Mũno mũno maraiya ibeti cia atumia, na mekuo ona gũkũ itũũra rĩrĩ ritũ, mekuo ona kũrĩa taũni marĩ okuo, na nĩ kaũndũ gatarĩ kega na nĩ gegũtũma ngoro citũ ithĩne, tondũ gakĩrigwo atĩrĩ ona gũkĩgerera kũ, ũkũgerera kũ, tondũ no harĩa ũkĩgeraga na nĩ hagĩire na insecurity na maũndũ mangĩ maingĩ mũno tũragerera thĩinĩ wa society maratũma tũgĩe na thĩna, ngoro citũ igĩe na thĩna. Kaingĩ rĩrĩa mathĩna maya maingĩha mũno na twaga ũteithio, tũrekora maũndũ-inĩ matarĩ mega, na nĩkĩo ũraigua andũ makĩũragana. Mũthuri nĩ oragire mũtumia wake, mũtumia nĩ oragire ciana ciake, acoka eyũraga. Ũkaigua ciĩko cia kwĩruta muoyo nĩ ciongererekete na njĩra nene mũno nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa tũragerera. Ũgekora nĩ ũgĩire na depression, meciria matireciria wega. Ona ũgekora rĩngĩ nĩ ũthire kũhoya mĩhianano, ũgĩcaria ũrĩa ũkũnina mathĩna marĩa magũthiũrũrũkĩirie. Ũgekora nĩ tũrarikanagio nĩ mũhunjia wa Sunday ũrĩa andũ mathiaga kuona mandagĩtarĩ maya ma maheni, aya metagwo witch doctors. Nĩ ũndũ wa gũthiũrũrũkĩrio nĩ mathĩna, ũkaga njĩra, ona rĩngĩ ũgatonya njohi-inĩ kana ũrevi wa njĩra cia kũhũthĩra ndawa cia kũrebia, ĩyona kana prostitution, ũhoro wa ũmaraya na maũndũ matarĩ mega. Na ciana citũ cia airĩtu kuoha nda cirĩ nini mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa ithiũrũrũkĩirio nĩ mathĩna maingĩ. Teenage pregnancies cikaingĩha mũno thĩinĩ wa bũrũri. Yona kana ciana ikora kũrĩ mĩciĩ yao, ikorĩra aciari, igathiĩ kwĩikaria. Twĩna maũndũ maingĩ mũno maritũ matũthiũrũrũkĩirie. Mũkristiano ndagĩte kũgerera njĩra ĩmwe ya icio, amwe nĩ tũragerera, amwe twanagerera,
na nĩ tũrenda tũteithio nĩ mbuku ya Ngai ta Kristiano nĩgetha tũmenye tũgwĩka atĩa nĩ ũndũ wa maũndũ maya matũrigicĩirie maingĩ maritũ. Ngwaria pointi 8 twarĩkia tũthiĩ tũinũke. Ya mbere nĩ ũhoro ũcio wa gũcokia ngatho.